Na andũ arĩa marĩ na mawathe, Simon Kibe nĩ anjĩraga atĩ wathe ti kwĩremwo. Kimani wa Maratathi, happy new year, karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno. Tũgeithie na reke tũkũmenye. Thengiũ mũno, bwana gavana. A marĩtwa makwa njĩtagwo Kimani. Na andũ magĩbatithia magĩta Kimani wa Maratathi. Mabatithia Kimani wa Maratathi nĩ gũkorwo nĩ ndĩrathondeka maratathi ma gaki na moko. Maya ma gwĩkĩra cukari, gũthondeka ici kaba cia mabuku, tondũ nĩ ũramenya rĩu tũraingĩra macukuru, andũ nĩ marabatara kaba cia mabuku mũno. Bahasha nginya iria cia ndawa, gift bag, box cia keki. Na magĩcoka makĩria tondũ ndathondeka na moko, makĩona manyitithanie na maratathi. Nĩ ũkũririkana thirikari nĩ yahingĩte ũhoro wa naironi 2018, na yahinga nĩ twageririe kwĩyũria nĩ atĩa ũrĩa tũngĩka, ithuĩ tũngĩka atĩa ta mwananchi nĩgetha tũrehe solution kũrĩ andũ, na nĩgetha maratathi maya matuĩke nĩ mekũhũthĩka nĩ mũndũ o wothe harĩa harĩa arĩ. Na nĩho ndecirie, ndambĩrĩirie gwĩciria gũthondeka maratathi ma gaki, na nĩho ndambĩrĩirie project ĩno ya manufacturing. Tũgĩcoka tũgĩthiaga ũguo, ngĩthiaga ũguo ngĩũria nĩ atĩa ingĩka, nĩ atĩa ingĩteithia community, tondũ project ta ici cia moko nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ũrĩa ũngĩteithia community. Na nĩho ndecirie gũteithia mũndũ ũrĩa wĩna wathe, nĩgetha mũndũ ũcio wĩna wathe atige gũikara ta mũtiganĩrie kana kuona ta atiganĩirio nĩ andũ ao. Ndĩmũhe kĩoneki kĩngĩ, ndĩmũgarũre mũtũrĩre wake, na nĩgetha mũtũrĩre wake ũgĩcenjia rĩ, ona wa andũ arĩa mamũrigicĩirie ũcenjie. Ũcenjie, ĩĩ. Yes. Good. Wambĩrĩria maũndũ maya rĩ, Kimani? Maũndũ maya ndambĩrĩirie 2018 January. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ college. Ndarĩ JKUAT na ndarĩ mwaka wa kerĩ, na gĩtũmi gĩa gwĩciria ũhoro wa maratathi nĩ tondũ nĩ ndonire ndibatiĩ gũikara o cukuru o ũguo ndĩ idle, nĩ batiĩ gũkorwo ndĩna kaũndũ kangĩ ndĩreka thengia ya gũthoma, na ngĩgeria gwĩka research kidogo, na kũringana na ũrĩa rĩu thirikari hĩndĩ ĩyo yaugaga tũtige kũhũthĩra maratathi ma naironi. Na nĩho ndeciririe, angĩkorwo thirikari ĩrauga tũtikũhũthĩra maratathi ma naironi rĩ, tũbatiĩ gũka na solution rĩu. Kimani nĩ mũndũ wa ũthundũri. Kimani aikaraga ageciria. Ũngĩrora Kenya thaa ici twĩna raw material nyingĩ mũno, nyingĩ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno. Koguo ndĩyũragia, raw material ĩyo ndĩrona hau ingĩmĩka atĩa nayo? Na nĩho ndeciririe njĩke ũndũ mũhũthũ na ũndũ ũyũ ũkorwo atĩ ũgũteithia andũ othe. Ta rĩu ũngĩrora maratathi ma gaki mahũthĩkaga Kenya na diaspora, nĩ kuonania hatirĩ mũndũ ũtangĩthondeka. Raw material cia kũmathondeka rĩ, ũrutaga kũ? Raw material cia Kana raw material ya gũthondeka iratathi rĩu nĩ kĩ? Iratathi riumaga kuma mũrangi-inĩ kana mũtĩ-inĩ. No he nĩ tũcokaga tũka recycle. Ta rĩu no tuge makotoni, nona magatoni ma rĩngĩ waruta kĩndũ katoni-inĩ, no recycle iratathi rĩu rĩtuĩke iratathi rĩngĩ. Haya, ona gũtuĩka rĩthiaga na density, iratathi no rĩkorwo rĩ light, rĩkorwo rĩ ũhũthũ ũndũ ũgũthondeka mũhuko wa cukari, na no rĩkorwo rĩ rĩũmũ ũndũ ũgũthondeka kaba cia mabuku, na no rĩkorwo rĩ rĩũmũ mũno ũndũ ũgũthondeka gift bag, kĩndũ mũndũ angĩkua. Koguo reke tuge cirauma raw material kuma from waste, ũka recycle. Naho reke twarĩrĩrie ũhoro ũcio, tondũ no wega nĩ woria kĩũria kĩu, ũhoro wa recycling. Ũngĩkorwo nĩ ũrathondeka maratathi maya, ũkamarogota, ũkamacokanĩrĩria, ũkamathondeka kĩndũ kĩngĩ rĩ, nĩ kuonania nginya mazingira nĩ ũrageria kũrora Kũgitĩra. Kũgitĩra. Nĩ ũratheria. Nĩ ũratheria. Nĩguo. Ta rĩu ingĩciria ingĩrogota magatoni rĩngĩ ta tani ta 5 rĩ, no nemwo kũ manufacture iratathi rĩu rĩ roll, no kwĩna macini cirathondeka iratathi rĩu. Rĩathondekwo, ndathondeka maratathi macio rĩ, marĩa magatigara rĩ, njokaga ngamoya ngamatukania na charcoal dust kana ũbuthe wa makara na maĩ, ngamathondeka makara. Nĩ ũndũ mwana kuga atĩrĩrĩ, thengia ya gũthondeka maratathi maya mothe tũrathondeka, twĩna solution ĩngĩ. Rĩu ngwendaga gũcokeria kĩũria atĩ maratathi maya maumaga mĩtĩ-inĩ na mangĩ maumaga from waste. Nĩguo. Koguo ũhoro wa raw material nĩ mũingĩ Kenya, nĩ bũrũri mũtongu. Mũno mũno. Nĩguo. Yes. Haya, andũ aya marĩ na wathe mũrutithanagia nao rĩ, ũmarutaga kũ, maumaga kũ? Thengiũ mũno. Ndambĩrĩirie gũtrain andũ mena wathe 2021, na nĩ andũ mathiaga makĩũria. Okay, nĩ ngeragia ku advertise mũno social media, ngageria kwarĩria andũ, okorwo nĩ ũhoro wa Facebook, ngamarĩria ũhoro wa andũ maume mĩciĩ matige gũikara indo. Na ngĩcoka ngĩnyitana na thirikari ũhoro wa National Council harĩa Thĩka, wabici ciao ciĩ Thĩka, cia Kiambu. Ngĩthiĩ ngĩmoria andũ arĩa mena wathe ingĩmona atĩa. Makĩnjĩra andũ arĩa mena wathe nĩ aingĩ mũno na ndũngĩmahota, tondũ rĩngĩ no ĩkorwo ũtarĩ na budget ĩyo, no nĩ maheire contact, makĩmapostĩra what I do, ũrĩa njĩkaga, na ngĩambĩrĩria rĩu gũtrainaga rĩu ũguo. Ngĩcoka Inoro TV nĩ maheire program ya kwaria ũhoro wa wathe. Tũgĩka show ĩmwe na ĩgĩkorwo nĩ ya cover region ya Central. Andũ makĩmenya mũno. Rĩu kumania na hau andũ nĩ mokaga mũno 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 mũno. Na kwĩ angĩ mekũremwo nĩ gũka. Nĩguo mwĩ Juja ha? Twĩ Juja harĩa cukuru-inĩ wa Mangu opposite. Cukuru-inĩ wa Mangu Boys opposite. Ona mũndũ rĩu e Juja angĩũria kwa maratathi nĩ tũĩkaine biũ. Na wĩra ũhana atĩa so far? Wĩra ũyũ ti mũru, nĩ ndĩwendete mũno tondũ nĩ wĩra ũtũmĩte nyone mũtũrĩre wa andũ aingĩ mũno ũgĩcenjia. Ndĩ ũmwe wa mbere. Ngona atĩ mũndũ nĩ ararĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku rĩngĩ ta mĩaka 10. Ta rĩu he mũtumia ndĩratũrĩinire ena kana kena wathe. Mũtumia ũcio atũrĩte nyũmba na kana kau mĩaka ta 10. Ndamuonia gũthondeka maratathi, ngĩmuonia gũthondeka maratathi ma cukari, gũthondeka bahasha. Akĩambĩrĩria gũthondeka maratathi macio akĩendegeria nginya kanitha. Ndũĩ kanitha ona kwĩna consumers. Kanitha kwĩna andũ arĩa mena matuka, kwĩna andũ mena pharmacy, kwĩna ma director mena macukuru. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ akorwo engaged. Kanitha no tũrahũthĩra mbeca cia kanitha. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ nyonete ũgĩteithia andũ mũno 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 na njĩra nene. Na thengia gũkorwo ndĩrateithia mũndũ wĩna wathe, ona mũndũ ũtarĩ na wathe ndĩmateithagia. Nĩguo. Ngamuonia ũndũ mangĩka. Mũndũ angĩenda kuona wĩra ũyũ wanyu rĩ, kũrĩa gwa wĩ kũndũ ũngĩtũma mũndũ? Thengio. Aya, mũndũ angĩenda kuona, ta for example, nĩ tuge mũndũ ekũraihu arenda kuona ũrĩa twĩkaga. No aingĩre page itũ ya Facebook. Page itũ ya Jamii ya Facebook ĩtagwo Jamii Products. Jamii Products. Jamii Products. Nĩ ekuona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mĩaka ĩyo 7. Na thengia hau rĩngĩ no ahũre thimũ kana atũcerere. Namba nĩ ĩrĩkũ? 0728 884 303. Cokera. 0728 884 303. Ũngĩrora thaa ici twĩna yuthi na anake aingĩ, ona aya maretwo Gen Z. Ũngĩmatara atĩa tondũ rĩngĩ mũndũ ararĩkia gũthoma akauga gũtirĩ wĩra, na we wanjĩrĩrie gwĩka maũndũ maya wĩ mwaka wa kerĩ kũrĩa JKUAT? Nyonete atĩrĩrĩ. Kĩmani. Ta rĩu nĩ ndakwĩra nĩ ndĩraheirwo marũa nĩ thirikari ma gũtrain prison ciothe Kenya. Na ndĩracoka ndĩraheo marũa mangĩ ma gũtrain NGOs, CBO, government ministries, icio ciothe. Marũa maya marandeithirie atĩrĩrĩ, na ndĩrataũkwo mũno kuona mũndũ mũnini no acenjie mũtũrĩre wake na njĩra nene mũno. Ũngĩtaũkwo we wĩ ta mũndũ, part yaku ya gũteithia community nĩ ĩrĩkũ? Tondũ mũndũ nĩ arĩ part yake ya gũteithia community, for example. Mũndũ wĩ cukuru abatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũngĩnyitana atĩa na Kĩmani mũteithanie? Kana ake ka research kidogo, kaũndũ ũrĩa arona angĩteithia community naguo. Ngwendaga kuga haha atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuge nĩ ndĩrathiĩ Central Region, train prison, for example Murang'a. Murang'a prison. Ndĩrera anake manyitane, anake ta 20. Ngĩũka gũ train prison ya Murang'a rĩ, ĩkorwo ĩ parallel. Training ĩyo ndĩthiaga thikũ nyingĩ, nĩ thikũ 7. Mũtrainĩre ho, ona inyuĩ anake. Ndanda train ya parallel kũrĩa prison, na o ndĩmethere horo yao. Nĩ matrain. Na tondũ thirikari onao no nĩ kwĩ andũ korwo mena wendi wega, wendi mwega thirikari. No ma support. Even if it's 100,000, mambĩrĩrie wĩra ũcio. Tondũ ona nĩ wĩra wa moko. Okorwo nĩ atumia me handũ, ngurubu ya andũ 20 kana 30, maungane, ndikũmarĩhia mbeca nyingĩ. Na tondũ maratathi ma ngũria nĩ universal, hatirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra na hatirĩ mũndũ ũtangĩthondeka rĩ. Andũ aya manyitane nĩgetha, tondũ ithuĩ ta community nĩ ithuĩ tũngĩre solution to the people. Tondũ rĩngĩ mũndũ no andũ mationaga ũndũ ũcio na warie, ti andũ aingĩ monaga na warie atĩ no empower mũndũ na ateithĩke nawe ũteithĩke. Tondũ andũ aingĩ makoragwo na kana ũcio nĩ gagwĩtigĩra. Kana mũndũ arenda gwĩteithia tu, ndangĩenda mũndũ ũngĩ amenye. One, ũgakora mũndũ ũcio ena kaũndũ ga gũgwĩ-, no ti atĩ ndũkũ achieve, future achieve. Ngauga atĩa, andũ aya manyitane marĩ ikundi na nĩ tũkũmateithia. Tondũ maratathi maya megũtũra mahũthĩkaga mĩaka na mĩaka. Nĩguo. Yes. Koguo thoko nĩ nene, demand ĩkuo. Thoko nĩ njariĩ. Na nĩ ndĩmehete rũgano rũu ruothe. Na nĩ moĩ. Thikũ ici 7 rĩ, training ya thikũ 7 na menye ũndũ. Thikũ ĩno training ĩno njĩkĩte ũguo, actually nĩ andũ matũmire, ngundĩrie thikũ. Tondũ mũndũ aroka ũkona nĩ anyita na ihenya mũno. Ona mũndũ wĩna wathe, ta rĩu ndĩratũrĩrire andũ, mũthuri wĩna wathe ndarĩ maitho. Aracoka aratũrĩrire mũthuri ũtarĩ maitho Murang'a. Na rĩu nĩ marathondeka mbeca. Na mũthuri ũcio araninia thikũ 6. Ona story ĩyo nĩ tũra highlight na Simon Kimani. Angĩkorwo mũndũ ndarĩ maitho, ũtarĩ maitho nĩ arahota rĩ, mũthuri ũcio ĩkaga ũguo ĩ, ngũhe ka story kanini. Agũire na ngari, akĩgũthwo auma nyama kima, akĩgũthwo haha ũguo. Kũthwo mũtwe. Agĩte maitho 2013. Haya. No no rĩu nona ena memory ĩyo. Rĩu aigua kũrĩa tũrĩ rĩ, okaga akinya wĩra-inĩ, ũkamenya nĩ oka tondũ okahetũkĩte. No nginya akorwo hena andũ, mũndũ ũramenya nĩ arakinya, okorwo ithe nĩ amenya nĩ ahũrire thimũ. Ũkona mũndũ ũcio ndarona biũ, no tondũ ena kĩoneki rĩ, ũkona mũtũrĩre ũcio nĩ wacenjia, nĩ ũrathiĩ ũcenjetie. Ndĩrenda kuga atĩ angĩkorwo mũndũ ũtarĩ na maitho nĩ egũthondeka na nĩ ekuona mbeca rĩ, Ĩ ũrĩ wĩna maitho rĩ? Ĩ wĩna maitho. Nĩguo. Ĩ angĩkorwo he mũndũ wĩna guoko kũmwe nĩ egũthondeka mbeca rĩ, ĩ mũndũ wĩna moko merĩ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kimani, anga we mũndũ wĩna ngoro ya mwanya mũno. Nĩ ti andũ aingĩ, ĩtwarie ma, ti andũ aingĩ me agima mangĩtindania. Njĩtĩkĩre njarie ma na mũndũ wĩna wathe, monaga mũndũ ũcio tarĩ mũrigo. Nĩguo. No we nĩ ũrahota gũtindania na andũ aya nginya ũkamonia kothi, ũkamonia ũndũ mangĩka monage mbeca. No mũndũ ũngĩ mũgima, ona no uge andũ acio macokanĩrĩrio hamwe. Andũ aya rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ndataũkirwo nĩ mũndũ wothe wĩna watho rĩ, akorwo special, akorwo na mũndũ ũcio akorwo kĩrathimo kũrĩ andũ. By the way, mũndũ ũcio akorwo kĩrathimo kũrĩ we, akorwo eta kĩrathimo kũrĩ kũrĩ we mũgima. Kũrĩ we mũgima. Ũngĩmuona na wendo biũ, ũmuone na wendo na ngoro yaku ĩkorwo ĩtheru rĩ, Ngai no nginya angĩkũrathima, kana ũrĩa ũhoyaga. Mũndũ ũyũ ũngĩmũteithia, tondũ nĩ akoretwo agĩthĩnĩka kwa ihinda inene mũno. Ta rĩu nona mũndũ wĩ prison, mũndũ ohetwo mĩaka ta 16 kana 20, mũndũ ũcio ũtangĩmũhe kaidia akoragwo e busy rĩ, wamũhe kaidia no mena wamũcenjeria meciria make. Nĩguo. Na nĩ wamũ rehabilitate, na angĩkorwo nĩ akauma njera, aume njera rĩ, nĩ agakorwo ena chance ya kũ-interact na community. Mũndũ ũyũ wĩna wathe no taguo, tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũkoragwo totally different. Akoragwo aregetwo nĩ andũ ao na nginya mũndũ ũrĩa makuĩrĩirie. Ũngĩmũhe rĩu kaũndũ, ũmwĩre kaũndũ gaka karĩ kũheaga ciringi 500 o mũthenya, bata nĩ ũkĩre rũcinĩ ũthondeke maratathi na ũthiĩ harĩa nduka-inĩ wendie maratathi, mũtũrĩre wa mũndũ ũcio nĩ wacenjia. Na ithuĩ twĩ ta community tũngĩaga kwenda andũ aya rĩ, no ũkamenda na mũndũ na mũtũrĩre wa mũndũ ndũĩyo. You never know. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka bara-inĩ ici citũ. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, twendane, tondũ humanity is love, na ingĩaga kwenda bwana Kamau, ona Ngai igũrũ nĩ ekũmena. Thank you. Mũndũ nĩ kwenda ũrĩa ũngĩ. Thank you, nĩ ciugo cia goro mũno. Hihi nĩ mwamũkĩraga ũteithio, nĩ mũhoyaga ũteithio kuma kũrĩ aheani ũteithio na andũ a wendi mwega? Ĩĩ, nĩ tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ũngĩrora thaa ici nĩ ndĩrabatara gũkorwo, nĩ tũrabatara twĩ ta kambuni tũbatiĩ gũtrain prison ciothe Kenya, nĩ 94. 94 prisons. Gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna passion ya gũtrain andũ aya mũno rĩ, nĩgetha tuone atĩ ũndũ tũngĩrehe solution to the people. Project ici mũno mũno thirikari nĩ ĩkũhea marũa, no ndĩhotaga gũgũ support financially. No tondũ nĩ yakũhe marũa rĩ, andũ a wendi mwega, andũ mena sacco, andũ mena bengi, andũ mena kambuni, tũbatiĩ rĩu kũnyitana nao, na nĩgetha tondũ onao no marĩ ona program mareka cia community rĩ, tũnyitane nao nĩgetha tũteithanie project ta icio rĩu. Koguo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega, donors, matũ support, tondũ project ĩno ĩrathiĩ hiana ta ĩgũthiĩ ta mĩaka ta 3, na gũthiĩ prison ĩmwe nĩ kĩndũ 120,000. Koguo ũngĩka mathabu macio nĩ ũkuona nĩ mbeca. Mbeca, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Bado no harĩa ha 07 28 884 303. Nĩguo. Na ũnjĩrire tũngĩthiĩ social media nĩ tũkuona wĩra wothe mũraruta. Jamii Product, Facebook na TikTok, Kimani wa Maratathi. Kimani wa Maratathi TikTok. Facebook nĩ Jamii Product, na namba citũ cia zero cia thimũ nĩ 0728 884 303. Aya, handũ hothe harakĩrutwo wĩra na harendio kĩndũ rĩ, he mbeca. Andũ aya nĩ magĩthomaga ũhoro wa kũiga mbeca, nĩgetha okorwo nĩ 1,000 wagĩthũkũma mũthenya, 2,000, 3, 5, ndagagĩcirie ciothe. Ĩĩ, nĩ tũmathomithagia ũhoro wa savings. Ta rĩu ũngĩrora sacco nyingĩ, tiga nĩ andũ metigagĩra rĩ, na by the way, andũ metigagĩra ũhoro wa kũigithia sacco-inĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũguoya tu. Ndũĩ ũngĩ wanarũmwo nĩ nyoka ona gakamũkwa geka atĩa, tondũ sacco imwe cianakorwo na mbia cia andũ. Haya, no sacco nyingĩ cikoragwo ci regulated by SASRA. Thikũ ici. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo mũndũ abatiĩ gwĩtigĩra tondũ ona waiga mbeca waiga mbeca nyũmba no ciywo. Hatirĩ andũ, ona ũngĩgũra property rĩ, no ũkore nĩ aiywo. Koguo njĩmeraga atĩrĩ, ndũgetigĩre. Wona ciringi 500 iga 200 akaunti. Hingũra akaunti gwĩ sacco. Na ndũgetigĩre tondũ ona waiga mbeca icio nyũmba no ona no cikĩũre kana kũhĩe kana irĩo nĩ mbĩa. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, nĩ twaragia ũhoro wa savings, tondũ ũngĩaga kũiga mbeca ũmũthĩ rĩ, rũciũ ndũgakorwo nacio. Ĩĩ. Koguo savings should be very important, tondũ angĩkorwo mũndũ ndekũhota kũiga ciringi 100 ũmũthĩ na rũciũ rĩ, Ndithemba akahũthĩra kĩ. Nĩguo. Nĩ andũ aigana Kimani wa maratathi kũrĩa gwaku Juja magereire moko-inĩ maku, mũkamaturĩini na makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ? Nĩ andũ ta aigana ũguo? Andũ arĩa ingĩtara rĩ, njuge 1 2 ũguo rĩ, kĩndũ 500. Arĩa ingiuga atĩ nĩ merũgamĩtie na mũtũrĩre wao ũgacenjia. Ona gũtuĩka wĩra wothe nĩ ũrĩ challenge, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ aigua rĩngĩ nĩ aremererwo, ũgacoka ũgakora nĩ acoka, ũgakora ta rĩu ingĩkorwo ndĩra train program ya andũ aingĩ rĩ, nĩ ũkoraga andũ gĩcunjĩ gĩa 70%, ama 75% nĩ merũgamia na mũtũrĩre wao nĩ wacenjia, tondũ mũndũ ũyũ ũgũbataraga tu ũmũhe idea na meciria make mahingũke. Koguo reke njuge gĩcunjĩ gĩa 75%. Nĩguo. Ndikwenda kũingĩria ũteti tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithia andũ ĩ. No njĩtĩkĩria ngũrio kĩũria gĩkũthiĩ ũtagĩkũhutia ũteti. Hihi kũrĩ ateti magũteithagia kana mũnyitanagĩra nao wĩra-inĩ ũyũ wa bata ũguo wa gũteithia andũ arĩa mena mawathe Juja Kiambu? Kwĩna national government, kwĩna county government, kwĩna MPs, MCAs. Harĩ mũndũ hihi wanakũrehera andũ mũtũrĩ-inĩ rĩ? Aca, gũtirĩ. Reke njarie ma. Nĩ njarĩtie na bwana gavana wa Kiambu, bwana Kimani, ngĩmwĩra nĩ tũrabatara kũnyitana. Ngwĩhoka no in the progress. Nĩ njarĩtie na Badilisha bwana gavana wa Nyandarua, na bado ndirĩ ndĩrona success. Na mũndũ ũngĩ ndĩreciragia kwaria nake nĩ gavana wa Nyĩrĩ, because aggressive guy. Na ndĩreciragia tũngĩnyitana na andũ aya rĩ, no tũkinyanĩrie makinya ma tarĩu thirikari, tarĩu MP nĩ nyonaga nĩ maregeaga mũno. Tarĩu MP rĩ, tarĩu nĩ tuge MP wa Juja angĩoya andũ 200 tu, yuthi 200, amahe kothi ĩno, acoke tondũ ena network ya nginya makanitha, I mean, mathibitarĩ, makorwo marathondeka maratathi macio magĩsupply mathibitarĩ na macukuru marĩa ma thirikari me surrounding. Koguo ũndũ ũyũ nginya politically mangĩtĩkĩra moe na in a different angle, tondũ nĩ ũndũ ũrateithia community na nĩ ũndũ wa moko na nĩ ũndũ ũrarehe mazingira bora rĩ, no tũkorwo tũgũkinyũkia. Rĩu challenge ĩrĩa nene mũno matirĩ metĩkĩra. Aya, thengiũ. Tũkĩrĩkia Kimani rĩ, nĩ gũkoragwo nginya na watho anga procurement, andũ arĩa mena mawathe, special needs, disabled na maũndũ ta macio. Nĩ wonaga ta makuagwo ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩĩ, ũngĩrora National Council ya PWD nĩ makoragwo sawa. Ũngĩrora ta rĩu, nĩ nyonete andũ aingĩ mũno, especially arĩa athomithĩtie, makora nĩ maraheo tenda cia bahasha. Na rĩngĩ ta cukuru ũkaigua nĩ maheo tenda cia covers. So andũ arĩa mena wathe nĩ nyonaga nĩ marĩkũgũraizagwo for now. Na no njuge nĩ thengio hau. Nĩguo. Haya, rĩu ngwenda uge ũhoro, angĩkorwo he kĩũria itanakũria no ũgĩcokie, na mũndũ ũngĩenda gũkĩnyitanĩra nawe gũgĩkũnyitĩra nĩ tondũ wa wĩra mwega ũcio ũraruta, na ũkĩmwĩre ũrĩa gwĩka. Kimani wa maratathi ũkiugaga ũhoro. Thengio mũno, ndacokia ngatho bwana gavana, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna program ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ingĩenda kwĩmũhoya inyuĩ mũratũthikĩrĩria na mũratwĩrorera, mũgerie gwĩciria ũrĩa tũngĩ partner, tondũ program ĩno ndingĩhota kũruta ndĩ ika, ona ndĩna wendo. Nĩ tũgerie kũnyitana nĩgetha tũnyitanĩre ithuĩ enyewe na tũthaitĩre mazingira bora, na oho tũkorwo atĩ nĩ twateithia community, na nĩgetha community onao ta rĩu MP ũngĩteithia andũ 200 ona ũngĩkauma thirikari-inĩ nĩ magakũririkana, aciari acio matikariganĩrwo nĩwe. Koguo ĩtĩkĩrai na mwĩtĩkĩre, tũnyitanĩre na mũndũ wothe wa wendi mwega atũ support, atũ support program ĩno, tondũ nĩ expensive, but we must deliver. Thank you mũno. Na tondũ nĩ wanjĩta gavana rĩ, ngoragwo gavana wa Ngogoyo tarĩ kĩgĩna, no mwaka ũyũ ona niĩ nĩ ngwaria na andũ a Ngogoyo. Ingĩgĩ support ona andũ 50 rĩ, makĩgĩa na ũgĩ ũcio rĩ, githĩ to ndanyita itemi? Mũno, mũno, mũno. Nĩguo. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Thank you mũno. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you mũno Kimani wa maratathi, ateithagĩrĩria andũ arĩa mena mawathe na kũmathomithia kothi mũndũ akahota kwĩrũgamĩrĩra, akoragwo kũrĩa mwena wa Juja, county ya Kiambu. Reke tũkinyie hau, amu nĩ ndĩrona Michael Njenga nĩ arĩkĩtie gũkinya na ũmwe wa ageni arĩa enake. Etagwo Charles Munyui. Charles Munyui nĩ wa kuma Kiambaa, Kiambu County. Oima Kiambaa ambata rũgongo nĩ gwa cũcũ witũ harĩa hetagwo Banana. Mũkĩgeithĩke mũno. Ndinoka thigũkũ tondũ ndĩrambĩte gũtũmwo nja ya bũrũri nĩ ngogoyo ĩgatatĩre kuo. Mwĩroreri ti ta gũkũ kumagwo.